Mendekithia ma watho marĩa matwarĩtwo mbunge-inĩ ya Kiambu ma kũrigĩrĩria MCA a kwamũrwo gũikagia kura ndereti-inĩ cia bata ta cia kwarĩrĩria maũndũ ma mbeca, gũthũrima CEC a thirikari ya Kiambu na aruti angĩ a wĩra nĩguo ũthiĩte na mbere na kwambatĩria ũrugarĩ wa gĩũteti. Nĩ atĩ ithuĩ ona ti ithuĩ tũngĩrora tũkĩ ona tũtirenda kũrũa mbara ĩno ĩ itũ, no tũrenda gũtiga precedence ya 20 other years to come atĩ nominated MCAs nĩ marĩheagwo gĩtĩo tondũ nao he wĩra ũrĩa marutaga ground. Nĩ tuonaga atumia a mbunge ya Kiambu makĩheana sanitary towels through the office of the governor, magĩcerera andũ arĩa mena mawathe. Ajumbe arĩa makoragwo mathurĩtwo kũrũgamĩrĩra atumia, mbeũ njĩthĩ na arĩa marĩ na mawathe maugĩte atĩ nĩ matemaga itemi inene makiuga watho ũyũ ũngĩtuĩka nĩ ũkũhĩtũkio ũbataire gũtabanĩrio mogarũrũku ma gĩbũrũri na ũkorwo ũkĩhutia counties ciothe 47 o tiga ĩmwe ya Kiambu. Atĩ mbunge ya Kiambu nĩyo ĩkwambĩrĩria gũtua itua atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũvote, twagĩrĩirwo nĩ gũcoka katiba-inĩ tũcenjie katiba kuma katiba-inĩ, na macenjia matigacenjie o Kiambu peke yake, macenjie kaunti ciothe cia the 47 counties nigetha tũigue tũiganĩire. No tũtingĩtuĩka discriminated atĩ tũtuĩke ithuĩ nĩ tũkwagithio thayũ nĩ elected members. Ndereti ĩno ĩcũngĩrĩirio nĩ kĩrĩa ajumbe amwe athure maugĩte atĩ nĩ rũhonge rwa wathani gũtũmagĩra MCA a gũthukio arĩa nĩ 27 na aruna ao anini gũkinyanĩria namba ya kũhĩtũkia ndereti mbunge-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtamakenetie. No ĩndĩ kũringana na MCA wa Kameno Peter Mbũrũ na Ruth Waithera wa Gĩthĩga, maugĩte ndereti ĩno ĩrongoreirie kũhũra MCA a mũrĩ atumia, ũndũ ũrĩa maugĩte matingĩwĩrorera ũgĩkinyanĩrio. Sisi mambo ya bunge tutatatulia kule bunge. Wale ambao wanataka kukandamiza wamama ambao wako kule bunge, tutapatana na wao kule bunge, niguo kana tiguo. Lakini cha muhimu ni kwamba kila kiongozi aheshimiwe. Tondu kuria bunge itu ya Kiambu he andu marenda kuruta atumia mahinya matikacokage guikia kura ciao, na atumia nio itugĩ. Ithe tiguo? Inyuĩ atumia no mwende atumia kuria magithio hinya? Mwena-inĩ wake, mũnini wa spika mbunge-inĩ ya Kiambu John Njirũ augĩte atĩ mawatho marĩa makoretwo makĩhĩtũkio mbunge-inĩ marũmagĩrĩra mĩtaratara yothe ya watho na matigwĩtĩkĩria watho ũrongoreirie kũhinyĩrĩria andũ amwe. Ile miswada yote tunapitisha kwa bunge, mimi nikiwa spika, tunaangalia sheria zote. Kana tiguo? Lazima tuangalie sheria, tupitishe miswada ile itasaidia watu wa Kiambu na watu wa Kenya yote. Na Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.